Nĩ mũtino wakĩhanĩkire o kũrĩa mwena wa Diatomite, hakuhĩ na Kariandusi, barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Na kũringana na bamĩrĩ ĩno, bamĩrĩ ĩno ĩrakũrĩkana ta ya mbarĩ ya Gacerũ, nĩ kuma kũrĩa Kandara. Na gũkinyĩria ira rĩrĩa tũrakorirwo tũkĩaranĩria na bamĩrĩ, andũ arĩa marakoretwo mahurũkĩire mũtino-inĩ ũcio, kũringana na bamĩrĩ ĩyo ĩraugaga makinya andũ 16. Na aya othe nĩ andũ a nyũmba ĩmwe, kũringana na nyũmba ĩno, na nĩ hamwe na ithe wao arakũrĩkanaga ta Elijah Mbũrũ, o hamwe na nyina wao agakũrĩkana ta Lydia Njeri. Kuma hau na ciana ciao, kana sisters ana. Na ũgakora no igua mũthee arakĩrĩ na mĩaka yathiĩ gũkinya o 90, koguo ona aya airĩtu ake ti kuga nĩ airĩtu anini. Nĩ atumia onao maratigire ciana, ũkaigua mũndũ ta rĩu he ũmwe ndĩretirwo aratigire ciana 6. Ũguo nao sisters aya kana arĩ aya nao mararĩ ana. Kuma hau, o gũgũcorera mbica ya naihenya, ngari ĩno yagĩire mũtino yambirie kuoya andũ aya bamĩrĩ tondũ magĩthiaga mwena wa Rũngai kuona tata wao ũtakoretwo akĩigua wega, koguo mamĩbangire rĩkorwo rĩrĩ icera rĩa gũthiĩ kũmuona na at the same time rĩkorwo ĩkorwo ĩrĩ get together. Koguo matatũ ĩyo ndĩrerirwo yanjirie kĩroko gĩa thaa 9 kuoya andũ a bamĩrĩ. Yambĩrĩirie itũũra rĩtagwo Kahiga, Kahiga ĩ kũrĩa Rũchũ Kandara. Kuma hau kĩndũ kilomita 1 ningĩ ĩgĩthiĩ kwa bado kwa bamĩrĩ ĩno kana andũ matarainie na bamĩrĩ ĩno, nakuo ĩkĩoya andũ angĩ atatũ mwena wa Gacarage. Kuma hau ĩgĩthiĩ ningĩ Kangũĩ o kũu mwena wa Rũchũ Kandara, na mũthia mũthia ĩkĩrĩkĩrĩria kuoya andũ a bamĩrĩ a mũico mwena wa Nairobi. Acio nao maumĩte Naivasha no magakorwo maraikaraga mwena wa Nairobi. Na koguo andũ othe arĩa mararĩ thĩinĩ wa matatũ ĩno o hamwe na ndereba, Jeff, onake ararĩ mũmemba wa bamĩrĩ ĩno. Actually, ndereba aretagwo nake Elijah Mbũrũ, na nĩwaigua mũthuri ũyũ mwene bamĩrĩ ĩno onake noguo aretagwo Elijah Mbũrũ. Koguo matuĩtwo mũndũ ũmwe, kana ũyũ ndereba aragĩtuĩtwo ũyũ gukae. Ĩ Jeff. Rĩu wathiĩ kũrĩa mũciĩ ũrona maũndũ kũhana atĩa? Rĩu kũu andũ maikaire atĩa? Nĩ ndĩrakinyire, ndĩrahotire gũkinya thĩinĩ wa mĩciĩ 3 kũrĩa Kandara. No igua ngari yambia Kahiga, ĩgĩthiĩ Kangũĩ, ĩgĩthiĩ Gacarage. Macio nĩ matũũra matiganĩte na kĩndũ kilomita 1 ĩmwe kana 2 kũrĩa mwena wa Rũchũ Kandara. Na ũrĩa affected mũno kana nyũmba ĩrĩa ĩhutĩtio mũno nĩ ĩno ya Kahiga mũno, waigua nĩkuo aciari aya erĩ, Elijah Mbũrũ na Lydia Njeri, marakiumĩte o hamwe na ciana ciao 4 cia airĩtu. Na koguo acio nĩo affected mũno kana mahutĩtio mũno mũciĩ ũcio. Na wagĩthiĩ warora nĩ kũndũ irĩma-inĩ na kũndũ kwĩhithĩte, na warora ona ũngĩgĩtua kũrora mbica ya mĩciĩ yao, Jeff, nĩ ũgũkĩona hihi nĩ andũ maroneka mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩire ona kĩmũhuko kana kĩmĩikarĩre. Amona nĩ ũgũkora nyũmba ciao nĩ nyũmba nini na inyitanĩte hamwe, nyũmba cia kinya o 10, cikĩgitĩtwo na mabati. Koguo ona tũkĩaria na ũmwe, brother ũrarĩ onake, kũringana nake onake arĩ athiĩ thĩinĩ wa icera rĩrĩ, no ĩndĩ agĩkorwo mũirĩtu wake wĩ college nĩ akorirwo ena mathĩna ma kĩmbeca, nĩ amwĩrĩte shopping nĩ yathira, gas nĩ yathira, na koguo magĩkĩiguithanĩria, ithe na nyina makĩiguithanĩria. matigatume thabarĩ ĩno mbeca iria cingĩahũthĩka hathiĩ mũndũ ũmwe either nyina kana ithe nĩguo gũteithĩrĩria gwetha mbeca cia mũirĩtu wao no narĩo mauga nĩ ithe ũgũthiĩ nake gwakinya mũthenya ũcio wa kiumia nake agĩkorwo he kawĩra etĩrwo na ũguo akĩona ambe athiĩ koguo o erĩ acio matiakorirwo magĩthiĩ na nĩo tũrageririe kwaria nao kana nĩo maratwarĩirie mũthenya wa ira na magagĩtwĩra bamĩrĩ nĩ hinyĩrĩrĩku makĩria amu kũringana na ũrĩa marerirwo nĩ thirikari nĩ marabatara gũkorwo magĩka postmortem ya mĩĩrĩ ĩno yothe na o mwĩrĩ ũra kũringana na bamĩrĩ ĩno kana ũrĩa marerirwo ũrabatara ciringi 15,000 gũthũrimwo kana gwĩkwo postmortem. Yes. Yes. Thank you mũno. Nĩ tũkwaria Wachira nĩgetha ũgĩtwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Kandara na ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo na andũ a itũũra rĩu rĩothe. Nĩ ngatho. Thank you very much. Marakĩrĩ mũtino-inĩ no nĩ gũkĩenda gwĩkwo kana ndereba nĩarakĩrĩ under influence ũkamenyeka no rĩmwe rĩrĩa gwakinya tau nĩ maugaga matikwenda gwĩka ũcoke ũtare atĩrĩrĩ tũtitarĩte ũhoro wa kũbanga mathiko tũrauga postmortem ĩ wika ndĩrenda wĩke rĩrĩ mathabu ma 15,000 times 16 ciringi 240. Haya tuge atĩrĩrĩ ithandũkũ wambe uge ũhoro wa mathiko ndĩrenda uge atĩrĩrĩ nayo nacio nguo rĩ no twethe mathandũkũ. Yes. Mathandũkũ tuge mathandũkũ nĩ kĩndũ 20,000 na nĩ ithandũkũ rĩtarĩ na kũrĩa rĩrĩ rĩu 320,000. Yes. Nĩtiguo andũ acio nĩ megũbatara transport ya kuma Naikuru maume Naikuru marehwo na gũkũ. Yes, nĩgetha matwarwo kũrĩa megũthikwo. Bamĩrĩ ĩyo rĩ yahũthĩra mbeca nini mũno ĩkũhũthĩra 1.5 kana 2 million. No njũrie atĩrĩrĩ kũria rĩrĩa gwatuĩka atĩ mathandũkũ tondũ tarĩu nĩ kũratuĩka rĩa mami rĩa baba ariũ maigana ũna na marĩ o nja ĩyo ũgacoka ũgatuĩka rĩu kwĩna mathiko ma andũ 7 10 mũciĩ ũmwe rĩ kũngĩcoka gũtuĩke atĩ gwaikara atĩa na ruo rũrĩa ruothe rwĩkuo. Ngai atũiguĩre tha mũno na amaiguĩre tha na amaririkane na amahe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.